Ona nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ, nĩ ngatho. Karibu sana. Na nyambĩrĩrie na gũkĩgeithia eroreri arĩa othe maratuona na ndĩmere ndĩrĩ ho na Mwathani na no amenyereire wega. Na ngwenda kwambĩrĩria na kũheana rambirambi ciakwa nyingĩ mũno kũrĩ imwana iria citũ imwe iria cirakuĩrĩire ũhoro ũyũ wa demonstration. Na kũratuĩka kinya harĩ ingĩ irakuire ira, na ciothe tukĩrwo nĩ makĩrĩte kinya andũ 30, na andũ othe mena kĩeha mũno kuona thirikari twathurire na hinya mũingĩ ũguo na wendo mũnene ũguo, na yatongoretio nĩ andũ othe, kinya imwana ici nĩcio ciamĩthurire, igĩcoka gũkorwo atĩ no ĩkorwo nĩyo ĩkũhutithania na gũkorwo nĩyo ĩkuonekana nĩyo yũraga ciana. Na tũkaigua actually twĩna marakara mangĩ maingĩ nĩ harĩa tũronire mũtongoria wa bũrũri aumĩra. Kĩndũ kĩa mbere aragĩrĩire nĩ kwamba kũruta apology, mũhera mũnene mũno mũno, nĩ ũndũ wa kuona ciana icio ciũragĩtwo thirikari-inĩ yake. Rĩu andũ nĩ matinakenio nĩ mĩario ĩrĩa okĩrire na kwaria hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwaria interview ĩrĩa ekire. Ĩyo kwanja nĩyo yathũkirie mũno andũ makĩrakara mũno, nĩ kũigua atĩ wendi wake ũrĩa mũnene mũno araria ũhoro wa indo iria ithũkĩtio gũkĩra gũkorwo na ruo rũnene mũno kũrĩ rwa andũ andũ arĩa- arĩa makuĩrĩirwo na arĩa moragĩtwo matarĩ ũndũ ũngĩ marekaga no gũkorwo makiuga tu atĩ finance bill ĩyo ndĩagĩrĩire. Na rĩu we mwenyewe rĩ, nĩ acokire kinya gwĩtĩkanĩra nao atĩ finance bill ndĩagĩrĩire. No ngwenda gũkwĩra, Kamau, niĩ ũrĩa ndĩrona, Mheshimiwa. Ũhoro ũyũ wothe wa mĩrũrũngano ĩno ũrona rĩ, kinya tĩyo kinya ĩrarĩ ira rĩ, nĩ climax ya maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ ũru kuma hĩndĩ ya thirikari ĩno yathurirwo. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto icio, tukauga andũ nĩ maranegena na mambĩrĩria na kũnegena na mathogora ma maguta, o tondũ aingĩra oro ũguo akĩruta subsidy, thogora wa maguta ũkĩambatĩra, ũkĩambatĩria maũndũ mothe. Ningĩ aingĩra thirikari-inĩ, ũrĩa wothe erĩire andũ akĩriganĩrwo, ũkĩonania wothe kuma ũrĩa erĩire anake wa Mahustler Fund, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari njerũ nĩ ĩgoka theru biũ ya mama mboga. Andũ othe rĩu makĩona maya marĩ maheni ahenanagia hĩndĩ ya kambĩni. Maheni maya mokĩte makuanĩte o ũguo rĩ, na magacoka makona ũrĩa we mwenyewe e mũndũ wa maica ma igũrũ, maica ma luxury, nĩ maica ma mũndũ wa kwĩraha, matarĩ ma mũndũ wa kũmenyerera mbeca wa mbere, tondũ ũngĩrora ũrĩa athiaga na ndege throughout, na andũ arĩa ahete ũnene thirikari-inĩ yake, ũrĩa mena ũkora mũingĩ wa kũiya mbeca cia na kwĩyonania, tondũ ũgĩtara tarĩu, for example, kaũndũ very simple ũngĩona rĩ, angĩkorwo andũ no mathiĩ Thĩka na ndege, na ndege ngari gũkũ Thĩka ĩthiaga na ndege 2025, no makoya ndege ya kũrĩhwo 100,000 mathiĩ nayo Thĩka, mathiĩ nayo Thĩka, na mathiĩ Thĩka kũu kũburuga andũ makĩũraganaga. Andũ acio rĩu marakinyĩte handũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratigarĩte, na nĩkĩo ũrona kinya ũndũ ũyũ rĩu wĩna anake aya, andũ aya mararũrũngana rĩ, ũcio nĩguo wĩna aciari. Ndũgecirie atĩ kũrĩ na anake na aciari, ĩyo nĩ timu ĩmwe. Arĩa anake aya nĩ representative ya aciari ao, tondũ anake aya kinya kwao mũciĩ nĩ maiguaga mũciari ũrĩa aranegena, makona mũciari ũrĩa ena ũritũ mũnene kinya kũmũthomithia, ũrĩa amũthomithia na thĩna, ndarona wĩra, na mũciari no kũnegena aranegena. Nothe rĩ, marora ũguo makaigua he mũndũ kũrutaga mbeca cigana mirioni 20, na makona ũrĩa mareraha na makari manene na maũndũ manene na mwĩtĩo na kũruma andũ arĩa angĩ. Mwĩtĩo ũcio wothe na maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo marũrũ maya rĩu ũronire ma burst. Matuthũkĩte. Matuthũkĩte na magatuthũka rĩu na finance bill, tondũ ĩrĩa maronire ĩno nayo yoka kuongerera mũrigo ũngĩ rĩ, marakinywo nĩ mũico, marauga ciaigana nĩ ciaiga. Nĩ ciaigana. No mheshimiwa Waititi, ũngĩrora ngathĩti cia ũmũthĩ, twakorwo twacimuramura na Njoroge wa Gĩthĩnji, ũrore headline ya ngathĩti ya The Standard ĩrauga "Shut it down". Ũrore headline ya ngathĩti ya Daily Nation, nĩ ũrĩa cirona na nĩcio ici rĩ. Ũndũ ũyũ, mbica ta ici na maũndũ ta maya harĩ bũrũri, andũ nĩ haki yao maretia. Ĩ mbica ĩno na kũu nja wa bũrũri ĩronania Kenya atĩa? No reke ngwĩre, maũndũ maya manahuanĩka kũndũ kũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri ta Tunisia, Egypt, ũrĩa anene acio maingatirwo no njĩra ĩno rĩu ĩno ya gũkũ rĩu, tondũ rĩu ona gũkũ ũguo ũrona rĩ, haha rĩu climax ĩno ĩkinyĩte rĩ, Gũtirĩ na solution ĩngĩ. Ehe. Nĩ president mwenyewe aresign, we mwenyewe eherere gĩtĩ, kana ambĩrĩre na kũingata cabinet yake yothe na kũingata andũ arĩa anene, mbica ya thirikari ĩcenjie, andũ manjĩrĩrie kũgĩa na kamwĩhoko, tondũ rĩu ũngĩrora harĩa andũ marĩ matirĩ na mwĩhoko. Na rĩu koguo ta rĩu ona thaa ici kwĩra mũndũ ta rĩu arĩhe igoti rĩake rĩ, rĩthiĩ rĩkarũgamĩrĩre thigari ici iroragana rĩ, rĩu no iguo ũcio mũndũ ndangĩhota kũrĩha igoti rĩu. Rĩu koguo rĩ, no mũhaka gũcenjio maũndũ manene mũno thirikari-inĩ ĩno ũguo ĩhuana, gũcenjeke maũndũ manene mũno. Either president we mwenyewe eherere gĩtĩ, kana akorwo harĩ makinya manene mũno ekuoya ma kũgarũra mbica ya thirikari ĩ yothe, Haya, nĩgetha andũ rĩ manjĩrie kuona ta magĩa na mwĩhoko. Nĩguo. Ĩĩ. Ũngĩrora mheshimiwa Waititũ, president nĩ arĩtie akaria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa thingira wa iregi, na ĩyo ĩngĩ akakorwo akĩũrio ciũria nĩ amemerekia. Nĩ kũiguo ataraiguo ĩ, nĩ ndũmĩrĩri No, no, nĩ rĩu andũ wa mbere nĩ reke- gũtĩo ataratĩo ĩ, kana nĩ kĩ? No, reke ngwĩre, ona ndagĩrĩire gũkorwo akĩaria rĩu, tondũ andũ nĩ mamenire mĩario yake na matirĩ na confidence na mĩario yake. Wa mbere mamũclassifyĩte nĩ mũndũ wa maheni, tondũ gũtirĩ ũndũ arĩa auga na kanua gake ũkahinga ũrĩa araugire. Marora ũguo rĩu monaga no mũndũ wa gwĩciria ũrĩa angĩ manipulate kĩũndũ gĩoka ta gĩkĩ, aragĩcorera ũrĩa egũgĩthigithania, kũhĩngĩcania andũ, amagayanie. Rĩu andũ nĩguo mamũkuĩte, koguo na aria rĩ, andũ matiramũkua serious, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa andũ mareciragia aroka TV-inĩ rĩ, mareciragia gũka ku apologize, auge kuma niĩ ndathurwo rĩ, nderanĩire ona ngĩthurwo ũna nona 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 na ndiahingirie, nĩ sorry mũno, tondũ rĩu rĩ nĩ aramenya andũ marũrũ marĩa menamo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe merĩirwo hĩndĩ ya kambĩni na magothe ndahingĩtie, na nĩ ongereire maũndũ mangĩ arĩa andũ mateciragia, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga atĩ nĩ arathiĩ na ndege ya goro rĩ, ũhoro ũcio akĩũĩ andũ mena marũrũ nĩ ũndũ wa kuona andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie Nĩguo. ũrĩa marananga mbeca cia mũingĩ. Rĩu koguo rĩ, andũ mareciragia gũka ambere ambe arie ma, auge niĩ ndĩrenda kwamba gũka kũhera na ndĩrahera nĩ ũndũ wona nona mahĩtia marĩa ekĩte, na auge ndangĩmwĩrĩra ona ndiekire, nĩ ndahĩtirie. Rĩu arakĩrĩire gũka ku apologize, no ti gũka kwaria na ũrũme atĩ ũrĩa thirikari ĩngĩka, ũrĩa thirikari ĩngĩka mabũrũri marĩa mangĩ arĩa marutirwo kuma Algeria na Tunisia na Egypt. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, njĩra no ĩno ona ũyũ mũico wa ũhoro rĩ, ũyũ no gũthiĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũhoro wake nĩ mũthiru, tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkinya kĩũndũ kĩu ũronire anake marathiĩ mategwĩtigĩra borithi, makarathwo mwakarathwo na arĩa angĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na merĩndĩ gũkua nĩgetha ma achieve, tondũ makinyĩtwo mũico makona gũtirĩ na mwĩhoko. Nĩguo. Mwarĩ hamwe mũgĩka kambĩini. Ĩĩ. Ngũririkana mheshimiwa Waititũ. Ĩĩ, ndarĩ hau mũno. Warĩ hau mũno gwĩka kambĩini mũno. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ mũrauga atĩ ati ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ rĩ, arabu athiĩ rĩ, arabu gũkĩgĩa na mũndũ ũngĩ, andũ makĩrĩ kuo aingĩ mũno mangĩtongoria wega. Andũ ũyũ nĩ onekaga nĩ wa maheni, ũyũ nĩ mũndũ wa maheni, mũndũ fake. Ũngĩrora ũrĩa wothe akoretwo agĩtwarithia, gũtakĩrĩ ũndũ wake arĩa auga akahingia ũrĩa augire, na agacoka agakorwo atĩrĩrĩ nĩ onania atĩrĩrĩ ngoro ĩrĩa arĩ nayo. Ta rĩu augaga niĩ ndĩ mũndũ wa mama mboga, andũ a boda boda nĩ magateithĩka, andũ arĩa othe matarĩ wĩra rĩu matike marĩonaga mbeca matarĩ na taitũ. Hĩndĩ nĩ freedom nĩ yoka nene mũno, rĩu bũrũri ũyũ nĩ wacenjia wagĩra. Maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ekire. Onanagia thaa ici atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wothe areka nĩ ũndũ ũrĩa nĩ cosmetic, ti ũndũ aminĩte ngoro yake andũ mateithĩke. Haya, no mĩaka ĩrĩ ti Tondũ mĩnini. Ta rĩu magoti marĩa arehire kinya ta maya ma housing rĩ, aregie gũthikĩrĩria andũ rĩ, nyũmba ciragĩakĩrwo andũ, ũrĩa wothe areka rĩ ataragĩka akĩagĩrĩire gũkorwo agĩka on behalf ya andũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ agĩrĩire gũkorwo ndarathikĩrĩria andũ. Aigua ũndũ warehe thĩna kũrĩ andũ rĩ, agathiĩ aka make sure atĩrĩrĩ nĩ maiguithania na andũ, akamĩtua public forum, ageta public forum, akaiguithania na andũ, akaiguithania na andũ. Na ningĩ acoke amenye atĩrĩrĩ ajumbe ta rĩu aya mathurirwo rĩ, nĩ onaga othe thaa ici rĩu ta rĩu a Mount Kenya rĩ, macindanaga nũ gũkũya rwĩmbo mũno rwa kũmũgathĩrĩria. Akĩagĩrĩire gũkorwo ta mũndũ mũgĩ akĩona ũhoro nĩ fake, tondũ aya mareka ũguo nĩgetha mateithĩke thirikari. Thirikari na nĩ ĩno. personal tũndũ twao kũu matenda na kĩ nĩ ũkorwo ũrĩa megũkorwo magĩka kũu thĩinĩ. Nĩ koguo agĩrĩire gũkorwo akĩona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ akũhenia, koguo maũndũ marĩa ndĩratongoria ti maũndũ genuine. No rĩu mũthenya mũtino wake ũrĩa mũnene mũno ekire athurwo oro ũguo rĩ, Andũ arĩa othe onire no mamũkararie, no mamwĩre mũthee haha nĩ ũrahĩtia rĩ, othe akĩhũra akĩingata. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wao, na harĩ andũ angĩ aingĩ mũno ahũrire, andũ marĩ kambĩni-inĩ, no aingĩra thirikari-inĩ ona atĩ no aya no mauge atĩ we ndũgeke ũũ, ĩhĩ, we ndũgeke ũũ, we ndũgeke ũũ, othe nĩ kũhũra ahũrire akĩmaikia nja, agĩtigwo na andũ arĩa akũmũinĩra kwaya atĩ o kũmũgathagĩrĩria rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, kũmũgathagĩrĩria. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakũgathĩrĩria thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na nĩ ũndũ mũnene rĩ, ũcio ndaragũteithia, tondũ rũciũ rĩ no mũhaka hakonekana mahĩtia. Nĩguo, bũrũri Ĩ, tondũ rĩu mũnene. nĩ mũndũ ũrakũgathĩrĩria rĩ, tondũ ũhoro wa bũrũri ũndũ ũyũ nĩ ũhoro serious, no niĩ ndionaga ta ũkuĩte na seriousness ĩrĩa yagĩrĩire, ndionaga ta ũkuĩte na seriousness No, no, no. terĩa hĩndĩ ĩrĩa tuonaga Kibaki maũndũ make mothe marĩ mũtaratara wa ũrakinyithio na gĩthu na ũthuri na ũracirĩrwo na consultation. Ũririkane ĩrĩa yekagwo nĩ ya Muthaura na andũ mageta ma MP, ũndũ ũgĩkahingwo ũkonekana ũgereire ruti yothe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ niĩ ngĩmũrora rĩ, nĩ ũndũ wa gũthurwo rĩ, nĩ andũ na ngoro ĩmwe magĩciria nĩ thirĩ maramũrĩha rĩ, tondũ ithuĩ ũguo, reke ngwĩre Gatonye, niĩ twetĩkĩtie he thirĩ genuine rĩ tũrarĩha andũ a Mount Kenya, andũ a Rift Valley, nĩ ũndũ wa atĩ we nĩ acapotire ũ na nĩ macapotire othe, nĩ mahũrĩire Uhuru kura. Rĩu tweciragia genuinely, honestly, atĩrĩrĩ, he thirĩ tũrarĩ Mũrarĩha. Tũrarĩha. No rĩu hakiri-inĩ yake we rĩ, eciririe nĩ gũtũhenia tũhenirie, yetiririe we nĩ mũcori mũno, nĩ gũtũcorera atũcoreire. Rĩu koguo rĩ, akĩrega gwĩciria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ mahũrĩra kura me serious, menjuire magĩciria maica mao nĩ mekwagĩ nĩ mekwagĩra. Nĩ No atĩrĩrĩ, mekwagĩra, ĩĩ. Mheshimiwa Ferdinand Waititũ, mĩaka 2 ti tene mũno no kũmũtuĩra? Atĩrĩrĩ, ĩno mĩaka 2 kwanja akĩrĩ yo atagĩrĩire gũkorwo ariganĩirwo ũrĩa ĩrĩte andũ. Ĩno akĩrĩ yo andũ magĩrĩire gũkorwo makenete mũno ĩno yambĩrĩria, tondũ no hĩndĩ akĩingĩra, no hĩndĩ auma kwĩra andũ nĩ ngũmwĩkĩra ona nona, no hĩndĩ akiuma kũruta andũ mahĩtia mathirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho. Rĩu akĩrĩ guo ataragĩrĩire andũ maragĩrĩire kwamba gũkena mũno mĩaka ĩno 2, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, thirikari ĩno kinya mũkoroko, kĩndũ gĩtagwo gũkoroka atongoretie, nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathumbũra thirikari ĩno, tondũ hatakĩrĩ handũ he mbeca. Ndwaiguire hĩndĩ ĩngĩ gũgĩtuĩka kinya atĩ harĩ indo cienderio meri-inĩ Mombatha na nĩ ciatuĩrio ikonekana mũndũ ũyũ no mwaka nĩ ũyũ nake ũhoro ũcio ũrĩa wathire. Rĩu koguo ũhoro ũrĩa mũnene wĩna thirikari ĩno atongoretie nĩ gũkoroka na kũrĩa na ihenya ihenya na kũrĩa na ihenya ihenya. Ririkana hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, he mbeca ciragũithia maguta ma kũrĩa. Ĩ ndwaririkana he mbeca maguta mbeca iroka gũgĩtuĩka kwarĩo birioni 6? Andũ arĩa matuĩkire nĩo mararĩa mapointirwo rĩ, nĩ andũ arĩa akenja arĩa makoragwo nake hakwa haha. Rĩu koguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene kinya thirikari ĩno nĩ gũkoroka, nĩ gũkoroka na kũrĩa na ihenya mategũtara handũ mwananchi arokĩra. Haya. Magwĩtaga baba yao, na nĩ manjĩtaga Kamau wa Kang'ethe. Wĩ baba yao rĩ, we nĩwe wonia andũ a mĩrũrũngano, tondũ nĩ ngũririkana we Bakasi Twarũrũnganire mũno. Ũgĩikia mahiga. Ĩ nĩ ũndũ hĩndĩ andũ mendaga gũtharĩrio to ũronire gũgĩthario. Kwanja ũndũ ũngĩ ndarigana ngwĩra Kamau wa Kang'ethe nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo arathire kwaria na ndangĩ apologize harĩ andũ arĩa maramomũrĩirwo nyũmba, andũ makĩria ta 100,000 marathĩna biũ, maratuĩka agiĩki na nyũmba matũraga nacio. Yes, ici nyũmba iramomũrirwo Nairobi kaira cirenda andũ andini mara akĩrĩ andũ makĩria ta 100 maratuĩkire agiĩki, na nĩ nyũmba ciao matũraga nacio na mamomorerwo na gũtirĩ thirikari ĩrĩa yamahutia kuma ĩrĩa matũire hau, na ndangiuma hĩndĩ ta rĩu korwo nĩ araumire auge apologize rĩ andũ acio, acoke amere atĩrĩrĩ, inyuĩ mwarĩ na title genuine, atĩ mwagĩrĩire gũcompensate nĩ No, no, thirikari. No, Yani onanie atĩ nĩ aramenya andũ acio. No itegũcoka mwena wake na itekũhũra andũ acio, Mheshimiwa Waititũ rĩ, ndiraiguire tarĩ andũ maratharagĩrio nĩ gwaka rũĩ-inĩ. Hapana. Ti njũĩ Reke ngwĩre, gwathire atĩrĩrĩ. Thutha wa mbura ĩno ĩrarĩ kuo. Reke ngwĩre, watho wa rũĩ wa riparian rĩ, nĩ gũka wokire ũgĩkora andũ mena mĩgũnda yao. Niĩ rĩu ndĩrakwĩra ta mũndũ ũyũ ũhoro wa mĩgũnda ya Nairobi, na mĩgũnda ĩno Nairobi yothe, ta rĩu kuma gũkũ Mathare gũikũrũka guothe Kasarani kinya Njirũ kinya Kamuru gũkũ guothe kinya kũrĩa Mĩhang'o, kũu guothe ĩyo yarĩ mĩgũnda, kinya Umoja yarĩ mĩrandi buying company kwanja ciatongoretio nĩ andũ a Kiambu nĩo magũrĩte. Yarĩ mĩgũnda yendagio nĩ ũhĩndĩ, ĩngĩ yendagio nĩ athũngũ, yarĩ mĩgũnda yagairwo mburoti, na rĩu hĩndĩ ĩyo yagayagwo mburoti nĩwona mũndũ Ũngĩ akĩgairwo mburoti yake ĩgĩkinya rũĩ-inĩ ũrĩa mburoti ĩkĩgayagwo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na na watho wa riparian. Riparian watho wayo wa gũtiga biti 100 nĩ gũkorwo kire ũrakora andũ mena mburoti ciao, na nĩkĩo ũraiguire andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ nyũmba yakwa ndakire mĩaka 30 mĩthiru, nake akauga ĩhĩ niĩ ndandũraga kũu kuma tene mĩaka 40 hĩndĩ ya maga mĩgũnda ĩyo yagairwo na mũndũ akĩgairwo mburoti yake. No aya moka kũmomora rĩ, maratuire tarĩ andũ makora watho, no watho wa rũĩ ũrokire thutha. Na ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ andũ acio mangĩrambire makompensatwo, mũndũ wothe wĩ rũĩ-inĩ akompensatwo kũringana na ũrĩa promise ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari ĩyo. No ũririkane hĩndĩ ya kwamomoretwo Kariobangi na kũrĩa Rwai nĩ thirikari ĩyo yarĩ ho. Thirikari ĩno tũgĩka campaign twerĩte andũ, na we nĩwe watongoretie, Ruto mwenyewe, atĩ gũtirĩ mũndũ ũkamomorerwo na njĩra ta ũrĩa kwamomoragwo na ũrĩa tene. Kwamomoragwo tene. Nĩ gũthamia agakorwo agĩthamio na ndũngĩgĩthamio ũterĩtwo na ũkabangĩrwo kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu koguo rĩ, thaa ici mahĩtia marĩa manene mũno, kwanja promise ĩmwe nene njũru mũno rĩ, nĩ ĩrĩa andũ merĩirwo atĩ matikamomorerwo, noguo maracokire maramomorerwo na gũtirĩ mũndũ na no ndĩrambũrĩ mũkinya atongoria aitũ, tondũ gũtirĩ mũthenya ndĩronire andũ a Mount Kenya region ya atongoria njumbe arĩa athure makĩheana press statement ya gũsupport andũ arĩa maramomorerwo. Na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe tũbĩrĩtwo nĩ mbunge ĩno ĩkuo na arĩa mathurĩtwo nĩ unity ya andũ aitũ, na nĩkĩo niĩ ndĩra support 100% atĩ no mũhaka gũkorwo na unity Mount Kenya region, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ mũjumbe wa Embakasi na rĩngĩ coka ngĩthiĩ Kabete ngĩtuĩka mũjumbe rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe tũtirĩ twakorwo tũtarĩ na forum ya ajumbe a Mount Kenya region. Twakoragwo na forum ĩna kinya chairman na tureta no tugatũnganaga ajumbe kuma 70 80 andũ a Mount Kenya region makaheana statement. No rita rĩrĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũrĩ ona matũnganĩte othe makeheana statement ya gũsupport andũ ao. Koguo ndĩrenda gũkwĩra Kamau, rita bunge ĩno twĩ nayo magĩrĩire kwamba gwĩtĩkĩra kĩndũ kĩmwe, nĩ mabĩrĩte anene mũno, makabĩria andũ aitũ. Na ndĩrenda gũkwĩra thĩna wao tu thaa ici nĩ atĩ o maracindana nũ ũkũiye ũkũya kwaya mũno akĩgathĩrĩria Ruto. Haya. Akĩhĩ niĩ nĩ niĩ ndĩraca na gũcindana na njukũ ya ya cia gũcindĩrĩra arĩa angĩ mamenwo mũno, nĩgetha mũndũ rĩ akorwo nĩwe ũkuhĩrĩirie harĩa mbere. Oneke arĩ mwega kwĩyendithĩrĩria. Kwĩyendithĩrĩria. Ũguo andũ gũkũ Nairobi nĩ mathiĩ hathara nene mũno makĩmomorwo nyũmba, no ndakĩguire Let ta me ta tell you. maraheo 10,000 10,000. 10,000 cia gwĩka atĩa? Tafadhali, mũndũ rĩu ũngĩtara mũndũ ũtũraga kũndũ na ona kũngĩ marakĩte kinya nyũmba cia gũkomborithia na ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aitũ magĩrĩire gwĩkunya gutu mũno mamenye gĩtĩ kĩa Nairobi nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũno. Nĩcio itĩ iria thĩinĩ wa Mount Kenya region gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩ bata ta kĩa Nairobi, tondũ thĩinĩ wa Nairobi rĩ, taitũ cia mĩgũnda rĩ, gũkũ nĩ leasehold, nĩ lease. Koguo rĩ, ĩno nĩ mĩgũnda ĩkwenda gũtũra ĩrangĩrĩtwo, tondũ lease ĩrĩa nĩ ĩgathira, tondũ ta rĩu mũndũ kaingĩ ona agĩaka rĩ, andũ aingĩ matiũĩ atĩ lease ĩtigarĩtie mĩaka igana. Na lease ici ciambĩrĩirie na hĩndĩ ĩno ya kwa 1900. Most of them ciambĩrĩirie rĩu 19th century, kĩrĩa 20th century ĩno ĩrarĩho. Rĩu nyingĩ irathiĩ igĩthiraga, na rĩu kuona mũndũ aka nyũmba no ndararirikana lease ĩno ya mũgũnda Ĩrorete nĩ ĩgathiĩ gũthira. Ĩrorete gũthira, na yathira rĩ, we mwenyewe rĩngĩ rĩ ndagakorwo na mĩeremano, rĩngĩ nĩ ya kũhang'a nĩ ciana ciake igakorwo ikĩhang'a, na rĩngĩ ingĩ rĩ itirĩ na mĩeremano mĩega take, koguo rĩ, ciahota gũkorwo nĩ igacererwo kũrenew rĩu. Koguo thirikari ya Nairobi ndĩagĩrĩire gũkauma moko-inĩ ma andũ a Mount Kenya region, Mũtakĩrĩ tondũ mwakorwo indo ici nĩ ciao. No mũtakĩrĩ mwakorwo na thirikari Nairobi. Ndũthiĩ twakorwo na thirikari Nairobi, no nani ndĩrakwĩra Kamau, ũngĩ ta rĩu ũngĩ ũngĩtia mũthenya ũmwe uge nĩ ũkwenda kuona andũ arĩa indo ciao citunyanĩtwo Nairobi rĩ, ũngĩmaka mũno. Andũ aingĩ mũno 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 mburoti ciao makoragwo nĩ cia renewirwo lease nĩ andũ angĩ na ikĩheanwo, na hĩndĩ ĩyo ũraigua niĩ ngĩtinda ngĩra andũ aitũ, tafadhali ũkai tũgitĩre Nairobi, tondũ gũkũ gũtihuana kũrĩa Mũrang'a kana kũhuana Kĩambu kana kinya Nyĩrĩ, tondũ kũrĩa mĩgũnda nĩ kĩ mũgũnda Nĩ kũrĩa nĩ freehold. Freehold, no gũkũ nĩ leasehold. Koguo gũkũ rĩ, ũrenda indo iria ci gũkũ rĩ irangĩrwo nĩ andũ aitũ, tũkorwo atĩrĩrĩ, ajumbe othe gũkũ hakuhĩ ũrĩa twatũraga tene, tondũ ta rĩu hĩndĩ itũ ajumbe othe makoragwo hakuhĩ othe nĩ Agĩkũyũ, nĩ andũ a Mount Kenya region. By the way. Haya, ta rĩu ũguo kwĩna gavana, kwagĩrĩire gũkorwo gavana nĩ Mũgĩkũyũ, senator nĩ Mũgĩkũyũ, tũngĩneana kinya women rep kana tũkorwo kinya women rep nĩ Mũgĩkũyũ na njumbe yaku yothe. Kabira ici ingĩ, mheshimiwa. Reke ngwĩre, ithuĩ tũngĩkio ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, aya matũtunyĩte nĩ nĩ gũka mokaga maumaga na kũu na nja na nja na nja magoka kuoya itĩ. Ithuĩ twĩna andũ me haha Kiambu, mĩgũnda ĩno yothe yarĩ yao, nĩo magaire. Haya, nĩ wewe ĩratunyanwo na marĩ o haha gũka na magũrũ. Andũ a Murang'a, ũmenye ta rĩu gũkũ CBD, gũkũ guothe kinya Pangani kũu, nyũmba icio ciothe, buroti icio ciothe cia biacara iria nyingĩ, arĩa matunyagwo nĩ andũ a Murang'a, na matunyĩtwo ũrĩa ũtarĩ wona nĩ andũ matamenyaga, tondũ marona o nyũmba ĩrĩ oho, no rĩu rici nĩ yatunyani. Nĩ yathire. Nĩ yathire rĩu. Aya. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ magĩrĩire kuoya ikinya tiga gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. No mwaka andũ othe moke na magũrũ, moke na arĩ mũira angĩ, moke kinya na baithikiri, arĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩhota, na matatũ na kĩ, ma make sure atĩrĩrĩ, nĩ twacokia Nairobi guoko-inĩ kwa mũgĩkũyũ, nĩgetha tũrangĩre indo citũ, tũrangĩre indo iria ciana citũ igakora, tondũ mũndũ ekũhang'a wake gakoroba gaku gũkũ Nairobi wega, no we ũrakarĩa tu we hĩndĩ ĩyo wĩ muoyo. Ũkehera ũguo, ciana ciaku nĩ igatunywo ciarega kũrinĩrwo rori. Sasa baba yo, ndĩrenda ũreherwo tũmaĩ twa kũnyua, no mbere ĩyo rĩ, mĩrũrũngano na biacara, ira biacara nyingĩ irarĩ hinge gũkũ Irarĩ Nairobi. hinge, ĩĩ. Ona ngari gũka rĩ, Kũrarĩ thĩna, ĩĩ. Kũrarĩ thĩna. Mwĩ atongoria hau, mũrona atĩa? Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, Na wĩ baba yao, tondũ mũtongoria wa bũrũri rĩ, wa mbere oe ikinya, tondũ amenye kĩndũ kĩmwe, andũ matingĩmwĩrorera oro ũguo. Ta rĩu ũguo ũrona anake rĩu nĩo me mũrũrũngano-inĩ rĩ, ũmenye ta rĩu nĩ ũraigua gũgĩtuĩka kinya kũrĩ ngurubu itararĩhwo ĩranjĩrĩirie kũingĩrĩra rĩu. Rĩu gũgũthiĩ gũkĩongererekaga, andũ ti kũnyiha mekũnyiha, nĩ wanyita? Ti kũnyiha mekũnyiha, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Na rĩu ti kinya mekũrigwo ta rĩu ũguo rĩ, next time ũrĩigua kinya State House ĩyo nĩ maingĩra, nĩ wanyita? Na magathiĩ kũburuga mũnene we mwenyewe na kũmũruta gĩtĩ-inĩ. Na rĩu acio ũcio matiretigĩra, we mwenyewe nĩ wagĩrĩire kuoya ikinya immediately, anjĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa marakenia anake. Nĩ ũronire anake aya maraugire matirĩ na mũtongoria. Matirĩ Na which is kĩama. true. Na matirĩ kĩama. Na matirĩ no rũrĩrĩ. Othe rĩ, mareka ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia, tondũ okorwo nĩ mwanake kinya mũkarenjini rĩ, nĩ arucĩte hope onake, ona mũkabira wothe Kenya ng'ima, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ũngĩigua kinya ona ta Isiolo guothe, andũ othe kinya Garissa, kinya kũ, kinya Gĩthumo, kinya kũ, andũ me kĩogo kĩu, nĩwanyita atĩ thirikari ĩno ndĩramateithia na ũrĩa ũratongoria ndangĩmateithia. Rĩu no wagĩrĩire kuoya ikinya, either a resign kana ambe acenjie mbica ya cabinet ĩyo yothe na thirikari yothe, andũ mamĩrora ũguo mone nĩ thirikari njerũ, nĩgetha manjĩrĩrie kũgĩa na mwĩhoko na maũndũ mothe mari negotiate, maũndũ mothe maigĩrwo metha-inĩ marĩa erĩire andũ. Wa mbere amenye ũrĩa kũhingia maũndũ macio, nĩgetha andũ ngoro ĩrĩa marĩ nao meke atĩa, macokwo nĩ thayũ. Na na mwena wa kĩrĩma, tafadhali, tondũ andũ no moga magakĩrora maũndũ mao, ta tondũ marĩa marakĩamba gũkũrĩa nĩmo mũndũ ambaga gũkĩrora mũno rĩ, ithuĩ andũ a kĩrĩma tũmenye kĩndũ kĩmwe, twĩkunye gũtũ, nĩ hĩndĩ itũ ya kũnyitana. Maũndũ marĩa matũmire tũgayũkane tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, gũgĩkorwo kũrĩ ngurubu ĩmwe yarĩ mwena wa arĩa marĩ mwena wa Uhuru, arĩa mauga marathura Raila, na ithuĩ twarĩ mwena ũyũ wa UDA. Ithuothe tũriganĩrwo nĩ mĩena ĩrĩa twarĩ na ithuothe rĩ, kwanja ithuĩ twarĩ mwena wa UDA rĩ, ithuĩ tu apologize, ithuĩ tũnge mũhera, tondũ nĩ twaregire BBI, na BBI nĩyo yokĩte kuongerera ajumbe thĩinĩ wa Mount Kenya region, kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiĩte mũno. Nĩyo yokĩte kũrehe ũhoro wa one man, one vote, one shilling, ũndũ ũrĩa arĩ ũmwe kwanja wa mbere ũtũgiĩte mũno, tondũ ajumbe a gwitũ maheagwo basarĩ, ona akĩendaga kũgaya no agaire 2,000 2,000, na mwena ũngĩ na kũu matũra mangĩ Garissa na kũu kũrĩ andũ arĩa matarutaga igoti wega, acio maraheana basarĩ cia 30,000, ciana ciothe, constituency ciothe igakorwo nĩ ciaheo basarĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere twagĩrĩire kũmenya atĩ nĩ twahĩtirie, tondũ one man, one vote, one shilling nĩ ũndũ wa gũteithia andũ a gwitũ, especially gũkũ. Ta rĩu ũngĩrora ta rĩu constituency ici cia gũkũ gwitũ rĩ, ta rĩu for example Kiambu rĩ, gũtirĩ constituency ĩtarĩ na voters makĩria ma 100,000. Rĩu ũngĩkĩrora andũ a 100,000 na ũngĩ na kũrĩa ena 20,000, ngiri mĩrongo, 10,000 na kĩndũ rĩ, rĩu gũtirĩ hĩndĩ mangĩiganana. Na andũ aitũ mamenye kĩndũ kĩmwe, ona tũtegweterera ũhoro ũcio wa one man, one vote, one shilling rĩ, harĩ ũndũ niĩ ndatwarĩte kũrĩa proposal thĩinĩ wa Bomas hĩndĩ ĩno andũ maretĩtio maũndũ marĩa marona. Mangĩcenjio. Haya, ngwĩciria rĩrĩ, mheshimiwa, reke tũrũgamĩre hau. Wona twacokereria rĩ, twanjia na hau ha proposal yaku ĩrĩa watwarĩte Bomas, tũcoke tũke ha kĩrĩma kũnyitana, gĩkũnyitana kĩ rungu rwaũ, gĩkũnyitithanio nũ. Maũndũ macio merĩ nĩmo tũgũcokereria namo, nĩgetha wambe ũkĩheo ngirathi ya maĩ. Mwĩroreri, thengio. Thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Ferdinand Waititu, na ndĩrona message cianyu ũrĩa ciroka ciroka kwa wĩingĩ kũhetũkĩra kawaru na 2248. Twathiĩ haraihu ti ta gũkũ kumagwo. Kagudo Road, beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Gethigithia gatuĩkire ikanga. Acha twathiĩ Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya, kũrĩa tũrendia buroti irĩ kilomita 3 kuma rami-inĩ. Imagine, kilomita 3 kuma rami-inĩ. Ta nĩ tũthiĩ kuo. Kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ kũrĩa thogora tũthiĩte thĩ piũ nginyagia 390,000 only, na mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na thukuru ĩno. Na kuo Juja tũrakwenderia 690,000 only. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire maĩ ma kũigana na tũgakũirigĩra na ikĩngĩ cia koroga. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gũtirĩ mũndũ wĩ bata thĩ ĩno yothe tawe, nĩkĩo tũrakũrehera handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven, handũ ũrĩcokagĩria ngatho waingĩra thĩinĩ wa clubhouse kana ũgĩtubĩra mathaa-inĩ ma mĩaraho, handũ harĩ na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na rũthingo rwa mahiga. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Optiven, inua shamba. Muthenya wa kana tarĩki 4 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake. Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary, nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi, ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ, o gũkũ kwa Inoro TV. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Ferdinand Waititũ, arĩ gavana kũrĩa kaunti ya Kiambu na mũteti na nĩ mũtongoria. Mheshimiwa Waititũ, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa mendekithia watwarĩte Bomas. Ta reke tũke hau, nĩkĩ wendaga? Ah, ndaugĩte atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, okorwo ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ ũragĩa na ngucanio nene rĩ, ũndũ simple ũrĩa ũtũhatĩkĩte mũno rĩ, ũkanainie na bursary na ciana gũthoma thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ciana irĩkagia 8 cikahĩtũka wega mũno, ciana nyingĩ mũno. No haha rĩu hagũthiĩ form 1 rĩ, mũciari erwo mwana nĩ ahĩtũkĩte oro wega, ona nĩ agwĩtwo mang'u, no rĩu mang'u aigua rũgano rwa mbeca rĩ, no igĩkinya ngiri 30, 40, 50, mũciari ndangĩhota. Ona makĩria. Gacukuru ke hau haho rĩ, ga ndĩrĩ ka raithi rĩ, agatwara mwana ha hau nafasi ĩrĩa ya mang'u ĩndĩ akĩũra. Haya, agathiĩ ona cukuru ingĩ iria cia bata mũno. Rĩu koguo rĩ, ciana cia Mount Kenya region rĩ, tondũ ndehota kuona basarĩ ĩngĩhota kũmũthomithĩria mwana ũcio kũrĩa aretĩtwo rĩ, ciana icio irigagia igĩkinya harĩa form 4 rĩ, ciathomera tũcukuru tuothe tũrĩa wiki. Rĩu koguo harĩa gĩgĩko kĩa form 4, ciana iria ikahĩtũka wega igĩthiĩ university cia Mount Kenya region nĩ nini mũno. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũthikĩrĩrie Kamau, atĩ ũngĩthiĩ graduation ũthiĩ tu kwĩrorera thĩinĩ wa Nairobi University, ume hau ũthiĩ ta Kenyatta University, university ici ciũĩkaine cia thirikari, andũ manjĩrĩria gũthomwo marĩtwa, ũrĩiguaga marĩtwa ma Gĩkũyũ manyihĩte mũno, ũkarigwo nĩkĩ. Ũkona ithuĩ tũracindana na kabira iria nini. Andũ a Mount Kenya region magakorwo nĩ anini kana maiganaine na kabira iria nini, no arĩa marĩkĩtie rĩu mũrimũ ũcio worĩire harĩa form 1 nĩ ũndũ wa kwaga basarĩ haha secondary-inĩ. Rĩu ciana citũ igĩkinya form 4 nyingĩ mũno igakorwo atĩrĩrĩ, itihotaga gũthoma cukuru iria njega nĩgetha ihĩtũke. Na rĩu regions iria ingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo basarĩ ĩkoragwo makĩheo mbeca nyingĩ rĩ, ciana icio ithiaga macukuru marĩa mega na ikarĩkia cukuru wega. No ciana citũ iria njũgĩ itarĩ na ũhoti ciothe ciũragĩra haha gatagatĩ form 4, ingĩona itirĩkagia na ingĩ igathomera cukuru itarĩ njega. Rĩu koguo rĩ, mũrimũ wa basarĩ nĩ mũrimũ mũnene mũno, na nĩkĩo ndatwarĩte proposal atĩrĩrĩ, ũndũ simple, ona gũtwarwo tu motion ya parliament ya kuga atĩrĩrĩ, gũthondekwo body ta ĩrĩa ya university ĩgayaga basarĩ, ĩgayage basarĩ he mwana, tondũ mwana ndarĩ na mahĩtia gũkorwo agĩthoma we ona ndahũraga kura. Rĩu koguo rĩ, agĩrĩire kũheo basarĩ ĩiganaine na mwana wa Garissa na mwana wa Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ kwa Maruia kinya kila pahali. Ciana hagĩe na body ya kũgayaga basarĩ, ĩgakorwo ĩrĩ ũndũ ũmwe, ũgakorwo arĩ ũndũ ũmwe, yeherio moko-inĩ ma heshimiwa. Yeherio moko-inĩ wa heshimiwa, tondũ ona mwana ndakĩhũraga kura. Na rĩu ũkũrora atĩrĩrĩ, ona rĩu for example, ona ta rĩu gũkũ gwitũ, mwana wa mũndũ ũĩ ũhoro wa siasa na mũndũ ũtonyanaga na andũ a siasa rĩ, ahota gũthiĩ aheo basarĩ nĩ mũjumbe, aume hau mwana ũrĩa athiĩ aheo nĩ gavana, na aume hau athiĩ kwa women rep rĩngĩ aheo kĩndũ gĩkonainie na mwana ũrĩa. No mũciari ũrĩa ũtarĩ na ũhoti, ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria kana ũtarahota gũtonyana wega kũhoya rĩ, ĩna ndarĩ na hinya mwega, ũcio agathiĩ akaheo kanyamũ karĩa arĩheo na kũu, na ũhoro ũgathira na mwana wake ageka atĩa, na rĩngĩ nĩ ahĩtũkĩte wega mũno. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩteithia aciana citũ, no ũyũ nĩ ũndũ simple mũno harĩ ajumbe aitũ, no gũtwara motion bunge mauge nĩ kũgĩe na body ĩmwe ya kũrũgamĩrĩra. No metĩkĩre gwĩka ũguo, ti gwĩtunya nyama, ndiona ta mahũthĩraga basarĩ. Ona niĩ ndirauga matunywo, for example, mũno ĩ, no magĩcagũre body ĩrĩa ĩrĩ supervisaga ũrĩa basarĩ ici rĩu cikũheanwo. Ũrĩa basarĩ icio ikũheanwo. No mwana ũrĩa wĩ gũkũ Kiambu aheo 10,000, hakorwo noyo 10,000 ĩrĩa ĩraheo mwana wa Garissa na mwana wa kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, nĩgetha ciana rĩ ithomage, iheo equal opportunity wa gũthoma, nĩgetha ciana citũ rĩ ciothe rĩ irĩkagie form 4 na igathiĩ university ta ciana iria Haya, thank you. Na rĩu ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Good. Ken Kĩbunja arerorera Gĩthũrai, arauga Kamau Waititũ, bũrũri wa Kenya wĩ ngoro-inĩ ya Waititũ, nĩ twathoma kaũndũ tũtikaheneka hĩndĩ ĩngĩ. Morgan wa Bangainĩ arauga hau Harris cia Nairobi, Mheshimiwa Waititũ aria ũhoro wa ma, amu ũguo nĩguo kũrekwo mũthenya o mũthenya. Benson Mwenda akoragwo kwa ngari cia matatũ, aranjĩra geithĩkai Kamau mwĩna Excellency Governor Waititũ, ta mũria atĩrĩrĩ, eta baba yao angĩtwo nĩ andũ a Nairobi arũgame gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi rĩ, Waititũ no etĩkĩre? Rĩu ũcio rĩu rĩ, ngwĩciria ndararirikana ndĩ ndarũgamĩte gavana gũkũ Nairobi, na nĩwamenya ndahĩtirie na hanini mũno, na nĩ kura twagayanirie na Jim, na tondũ twarĩthire nomination, ndahota Jim ndagĩcoka agĩcoka kĩwanja. Rĩu koguo andũ aitũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndageretie, tondũ thĩna ũyũ wa Nairobi nĩ ũndũ wa gũkorwo kuma ndĩ councillor ndakĩrĩ o gũkũ rĩ, na ndarĩ deputy mayor wa Nairobi rĩ, niĩ nĩ ndonete thĩna ũyũ wa andũ aitũ thĩinĩ wa Nairobi, especially na property gũtunywo indo, tondũ rĩu ithuĩ twahingũrire mũrango, ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ indo 90%, na igakorwo atĩ twathagwo nĩ andũ angĩ matũbangagĩra ũrĩa mekwenda na indo citũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ta andũ, at least guka wanyu kĩrĩa kĩrĩmĩire narĩ ũkĩrangĩre we mwenyewe we wĩ muoyo. Na andũ mamenye atĩrĩrĩ, Andũ arĩa aingĩ mũndũ wathoma mũno kũrĩa Nyĩrĩ rĩ kana Karatina rĩ akaenda kũgũra mburoti gũkũ Nairobi nake tondũ tondũ ndũkuaga agĩũka wĩra. Rĩu woka gũkũ agũra rĩ, ĩgacoka ĩgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ yarekererio. Mũico wa ũhoro rĩ, no gũtunyanwo ĩgatunyanwo. Andũ a Nyĩrĩ nĩ magĩrĩire kũmenya ithuĩ nĩ tũrũmĩrĩre kĩndũ kĩu gitũ kĩagũrirwo nĩ mũndũ wa itũra ritũ twathomithirie rĩ, nĩ tũrangĩre. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo Mount Kenya region ategwĩciria atĩrĩrĩ, ĩ Nairobi rĩ nĩ tũrahotana, nĩgetha andũ kũguo thĩinĩ wa mũrĩma kwagĩrĩire gũtigagwo andũ arĩa akũrũ na arĩa arwaru, no andũ aya othe mena hinya kura ciao ciagĩrĩire gũkorwo kũ. Cigoka no gũtirĩ Nairobi. hĩndĩ twagĩrĩire gũtunyagwo. Andũ marĩũka na mũgithi, moke maikie kura, macoke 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 moke gũkũ matũtunye ite, na ithuĩ twĩ haha tũngĩũka magũrũ. Imagine ta rĩu wĩ gũkũ wa Ngigĩrĩ gũka gũkũ Westlands rĩ, moge moe gĩtĩ kĩu nĩgetha kĩmateithagie marangĩre thoko kũrĩa ya Forest Road rĩ, ũkona gĩtĩ nĩ gĩathiĩ na marĩ oro hau ritho na iniũrũ, na rũciũ mendie indo ciao kũrĩa Nyathũna, marĩma indo ciao ciothe mararehe kũ mena kũrĩa Ngeca, handũ ha makĩgitĩre thoko ĩrĩa marĩendagia indo ciao, nigetha indo icio ciao rĩ itikana ũrĩmi wao ũgakorwo wĩ mũrangĩre, tondũ andũ marangagĩra kũrĩa ng'ombe irĩaga, ti kũrĩa iraraga. Mũndũ marangagĩra tondũ ciaga gĩa kũrĩa nĩ ciahuka. Haya, na ndũrĩ na ũkabira. Na niĩ ndirĩ na ũkabira. Nĩ ma ndĩraria akĩrĩ andũ aitũ. Atĩ ng'ombe irangagĩra, mũndũ wĩna ng'ombe abatiĩ kũrangĩra kũrĩa ng'ombe irĩaga, no ti kũrĩa ikomaga. No ti kũrĩa ikomaga, tondũ ciaga nyeki nĩ ciahuka. Na rĩu nĩguo Gĩkũyũ kĩrorete rĩu Nairobi ĩno rĩ, angĩ marĩrotaga mekeno tondũ nĩ matunywo indo ciao. Ta rĩu ũguo andũ marahũrirwo, Ruto ũyũ ndakwĩra ũguo andũ maragũthirwo kũmomorerwo nyũmba, kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ marakũrire na matigacoka Nairobi rĩngĩ, na nĩ matiga ũtonga wao wothe wathũkio gũkũ. No tondũ ko tũrarĩ na gavana witũ rĩ, nĩ angĩraugire gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩrahutio gũkũ. Na nĩ mamenye kĩndũ kĩmwe andũ aitũ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gwetha indo ikonekana igacoka igakorwo nĩ gũtunyanwo igũtunyanwo. Na mũciari ũcio wethete aethete agĩciragia we woka thutha nĩ woka arangĩra indo irĩkũ, indo icio. Haya, Exactly. hena mũndũ ũroria kĩũria, Kamau, ũroria kĩrĩma gĩkũnyitana kĩ rungu rwa ũ nĩkĩ? Githĩ Waititũ ndarĩ ho? Githĩ ona Mheshimiwa Riggy G, deputy president wa bũrũri, ndarĩ ho? Nĩ Mheshimiwa Ferdinand Waititũ waririe ũhoro wa kĩrĩma kũnyitana. Andũ arĩa maragia nĩ maiguaga rũthiomi rũrũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Na niĩ ndoria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa, andũ aya megũkorwo me rungu rwa ũ? Tondũ nĩkĩ nĩ njaragia nao na nĩ manyandĩkagĩra message haha, na nĩ wega ngwĩre ũma, tondũ rĩu niĩ ona niĩ ndĩ truthful man. Ndathikĩrĩria Gĩkũyũ nĩ ngũigua he Mũgĩkũyũ wa Uhuru, nĩ ngũigua he Mũgĩkũyũ wa Gachagua, Wa Riggy G. na he Mũgĩkũyũ wa Ruto. Tondũ nĩ ndamathikĩrĩria No mũno. Ũguo ndũhĩtĩtie. Ũguo ũrauga noguo kũhuana na gũkũ nja. Na ground thaa ici, ũreke ngwĩre rĩ, othe thaa ici rĩ metĩkanĩtie atĩrĩrĩ, no mwaka kũnyitanwo rĩu. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩna ngarari ya kũnyitana. Formula nĩyo hatarĩ ĩrĩa rĩu gũtũma andũ makorwo makĩaria ruga ĩmwe, tondũ aya thaa ici, no reke ngwĩre, no aya ũraigua makiuga atĩ me mwena wa Ruto rĩ, acio nĩ atongoria igana ũna arĩa marĩaga mwena ũrĩa, arĩa ngũkwĩra mainaga kwaya. No mwananchi gũtirĩ mũndũ wĩ mwena ũcio, nĩguo ndĩrakwĩra. Na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, andũ acio othe atongoria rĩ, hĩndĩ ĩno kũrarehire thĩna wa demonstration cia finance bill rĩ, ndũrakĩiguire kwa ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarateng'eragio. Ona thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kumĩra atĩ athiĩ agacere shopping center, ona kũrĩa athurĩtwo gũtirĩ ũngĩhota. Thaa ici metereirwo ũguo mahũrwo iboko, tondũ andũ nĩ mararakarire rĩu. Ũguo nĩ ũndũ mwega gũkuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ Agĩkũyũ matigarĩte mwena wa UDA na mwena wa Ruto ũyũ wau atirĩ. Na Ũcio ũhoro nĩ mũthiru. Andũ rĩ, mĩario ĩrĩa ĩna gũkũ nja rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩnyitane. Uhuru nĩwe wĩ hau, Riggy G nake nĩwe nĩwe ũkĩrĩ na gĩtĩ kĩrĩa kĩnene, mamenye ũrĩa andũ mekũnyitana. No formula ĩrĩa ya raithi ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aitũ, tondũ naguo tũkĩna atongoria angĩ kinya to acio aikarĩ, na tũkĩna atongoria kinya a makanitha, andũ ehokeku. Ta rĩu ũngĩtora ta Bishop Mũheria wa kũrĩa Nyĩrĩ na Ona bishop ũyũ wa mũturi wa na ũkĩrore ICK. Ona aya a APCA, a ED rĩ, gũkĩrĩ ũguo na PCA rĩ, atongoria acio nĩ mete mahoya manene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Meta mahoya rĩ, Uhuru nĩ oke hau, ona Rigiji na atongoria othe moke hau. Wa mbere maturie maru, mahoe kuohanĩra, tondũ managucana mũno, manarumana mũno, Manatihania. Manatihania, manarumana, maneka atĩa, Aya, na by the way, rĩu na nĩ rĩciria gũthianĩra. Nĩ rĩciria rĩega. Rĩu andũ mangĩtũngana, ona mangĩtũngana ona kũrĩa matũngane, ona ona nĩ tuge tũthiĩ ona ta kũrĩa Kĩnoru, kũrĩa Mĩrũ. Mĩrũ. Ĩ, tũthiĩ Moke hau Mĩrũ. marĩ erĩ, mahoerwo. Othe andũ mahoerwo. Mũndũ aherere ũrĩa ũngĩ. Atongoria othe maturĩtie maru mahoerwo, mohanĩre ngoro ciao, mũndũ anahĩtĩria mũndũ mohanĩre. Rĩu kwanjĩrĩria hau tũgĩe na Mount Kenya njerũ ya andũ mohanĩire, andũ marekanĩre. Na andũ matuĩke rĩu kwanjĩrĩria rĩu nĩ twatuĩka kĩndũ kĩ Kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Ndiĩ kana wanyita. Ĩĩ. Rĩu twatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, gĩtagatĩ-inĩ gĩa andũ me kĩndũ kĩmwe rĩ, ona harĩ o atongoria oro angĩ, andũ clean, andũ ega, tondũ no mũhaka 2027 tũgakorwo na presidential candidate. Gũtirĩ hĩndĩ twagĩrĩire gũthiĩ ũguo. Mheshimiwa Waititũ kamwacenjia na ihenya atĩa mũgarũrũke Reke ngwĩre. atakĩrĩkĩtie mĩaka yake 10? Tigana na ũcio ũhoro wake nĩtwarĩkirie thirĩ, nĩtwarĩhire na tũkĩrĩha mũndũ ũtarĩ ngatho. Rĩu koguo ũhoro wake nĩwathirire. Mũgũtuĩka andũ a maheni nĩkĩo na inyuĩ, tondũ moti akĩmũgarũka na ihenya mũno. Rĩu rĩ, ũngĩkĩhona mũndũ thirĩ na njĩrie gũkũhũra iboko rĩ, immediately agĩgũitaga na gũkũgiria ũrĩe. Nĩ ndamwĩtigĩra. No ũhoro wake ũcio nĩ mũthiru, tũtireciria mwena ũcio. 2027 ithuĩ tũgakorwo na candidate wa presidential. Ũcio nĩ akanyitithania kĩrĩma wega. Nĩ wanyita? Kuma kũrĩa Mĩrũ na Kĩrĩnyaga na Embu na Mĩrũ ciothe na Agĩkũyũ othe tũnyitane, no twambe tũkorwo na mahoya ma kuohanĩra, nĩgetha andũ mariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ anjĩkire, ũyũ nĩ anjĩkire, ũyũ nĩ ndamũkararirie, ũyũ nĩ ndakwĩire atĩ ũhoro ũcio wĩna thutha ũhĩtũke. Tondũ ũngĩtara rĩ, Uhuru e gĩtĩ-inĩ na tũkĩmũthura ithuothe twarĩ kĩndũ kĩmwe, na twoka gwatũkanĩra haha kwagĩa na ngurubu yathi mwena wa Raila na yathi mwena wa Ruto. No rĩu tũngĩcoka harĩa rĩu twarĩ hamwe rĩ, ithuothe Mount Kenya region kũnyitana nĩ ũndũ wa raithi mũno. No tũkorwo atĩrĩrĩ, he matua tũtuĩte ma gũthiĩ na mbere. Tũgakorwo na presidential candidate witũ 2027. Nairobi no mwaka ĩgacoka moko-inĩ maitũ. Mũndũ ũrĩa wothe tũkanyitana nake kwanjĩrĩria rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũraria ruga rwa one man, one vote, one shilling. Candidate wanyu wa president no? No niĩ ndiũĩ, ona ndingiuga. Oh. Ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgakorwo nake. No gũtuĩkaine nũ. No rĩu ndegũgĩthiĩ kuma rĩu ta rĩu mahoya-inĩ macio rĩ, andũ rĩu nĩ manyitana, nĩ othe rĩu matigũgĩthiĩ me kĩndũ kĩmwe. Na ngoro nĩ ciacenjia. Ngoro ici andũ menacio cia marũrũ, ũyũ anjĩkire, ũyũ anjĩkire rĩ, icio ciothe rĩu cithenge. Hĩndĩ ĩyo Andũ mathiĩ me kĩndũ kĩ Me kĩndũ kĩmwe for na the sake Uhuru of mwenyewe nake oke na mũthĩgi ha hau. Mũthĩgi ũhoerwo, andũ mamenyage atĩrĩrĩ, rĩu mũthĩgi ũyũ nĩ wa gĩtĩ kĩa president. Mũthĩgi ndũkoragwo wĩ wa gĩtĩ kĩa deputy. Mũthĩgi ũrĩa wĩ Mount Kenya region nĩ wa gĩtĩ gĩa kĩ kĩa president. Koguo kwanjĩrĩria hau tũmenye ithuĩ gĩtĩ kĩrĩa tũretia nĩ kumanagia na wotongoria witũ, tondũ andũ manyitithanagio nĩ mũthĩgi ũcio wa gĩtĩ kĩa president, matingĩnyitithanio nĩ kĩrĩa nĩ gĩtĩ kĩa deputy. Inyuĩ andũ a siasa. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ndakũigua mũno. Rĩu nĩwona, rĩu tũngĩambĩrĩria hau rĩ, kĩrĩma kĩaria ruga ĩmwe, na rĩu nona rĩu ngoro ciao andũ othe marauga ĩ no mũhaka tũkĩnyitane, mũreka atĩa nĩgetha tũnyitane, mũreka atĩa nĩgetha niĩ kamera ĩhĩ, etererai, kũrĩ maũndũ mega mokĩte. Haya. Na niĩ ngoro ĩrĩa ndĩrona andũ othe menayo rĩ, tondũ ta rĩu ona hĩndĩ ĩno kwagĩa demonstration nyingĩ rĩ, ndoiguire kinya ona Uhuru nĩ aririe mũthenya ũcio na andũ makĩigua nĩ auga wega, na Rigathĩ nake bado no aririe na andũ magakena nĩ araria wega. No rĩu rĩ, ũrĩa ithuĩ tũrenda nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ kwenda ũhoro wa andũ metagwo tũkũnia Mount Kenya region, andũ a kũinaga rwĩmbo rwa mũndũ matarĩ ũrĩa maramenya, andũ a gũthiaga kũhũra kura mbunge matarĩ gwĩciria na meciria mao, magacoka ku apologize atĩ nĩ tũrahĩtĩtie, nĩ tũra hapana. Ĩnao arĩa makwĩhokeire rĩ, warega kwamba kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Tondũ andũ aya, mũndũ ũrahũrire yes, reke ngwĩre, agĩire kũmenya arahũrire yes agĩcaina tigiti wake wa kũinũka, ũcio nĩ ũhoro wake nĩ mũthiru thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ahota atĩa kũhũra andũ mathiĩ nginya demonstration, andũ makarakara ũguo nĩ finance bill, makarĩa thĩna ũũ mararĩa, maica makaritũha ũũ maritũhĩte, ũgacoka ũgathiĩ kũhũra yes ũnyitanyitie karigi karĩa manyitĩtio. Andũ acio othe magĩrĩire kũmenya nĩ maracainire tigiti wa kũinũka, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo, thengio. Haya, ndĩrerwo ũtue itua rĩa Nairobi. No itũra rĩa Nairobi rĩ, niĩ twakinya rĩu hau rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda wa mbere, reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe, nĩ andũ aitũ makorwo metĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, gĩtĩ nĩ tũroya tondũ to kũrũgama, tondũ niĩ ndarũgamĩte na niĩ nĩ njũĩ gũkũ Nairobi rĩ, ithuĩ andũ a Mount Kenya region tũkoragwo tũkĩaga kura range ya ngiri 50 million, 50,000, 50,000 cia kura rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ short gũkũ. Rĩu koguo no andũ aitũ mambe metĩkĩre in principle atĩrĩrĩ, ithuothe tũkamba gũthiĩ kũgitĩra gĩtĩ kĩa Nairobi. Rĩu kana nĩ niĩ ngũrũgama kana nĩ mũndũ ũngĩ ũkũrũgama, no gĩtĩ gĩkoywo nĩ mũndũ wa Mount Kenya region, nĩgetha ithuĩ indo iria tũrĩ nacio gũkũ Nairobi rĩ, na cia andũ aitũ othe rĩ, cigĩe mũrangĩri. Thank you. Kia mũico kuma kwĩ mwĩroreri, Mheshimiwa Ferdinand Waititũ oiga atongoria a kanitha gũkũ kĩrĩma-inĩ metane mũcemanio wa mahoya na athuri aitũ na tũgĩikia kura rĩ, andũ magĩka campaign rĩ, kanitha yarĩ ndikana nĩ kanitha nĩ yahũthĩrirwo mũno. Actually rĩ, Ona thendi ciatwaragwo kanitha. Rĩu coke ningĩ kanitha ĩtuĩke nĩwe gũtongoria mĩario ĩno ya kũhatũra andũ mathĩna-inĩ marĩa menamo, mwĩroreri ũyũ akaigua ena nganja na ũhoro wa Reke niĩ kanitha. ngwĩre kĩndũ kĩmwe kinya andũ othe maretĩkanĩria rĩ, nĩ atĩ makanitha rĩ marĩ gatagatĩ mũno, tondũ ona meciragia ndĩ tũrarĩha thirĩ genuinely, meciragia harĩ twarĩha thirĩ rĩ, nĩ twahe andũ aitũ arĩa mekoragwo Rift Valley thayũ. Rĩu ũguo nĩguo tweciragia, hatirĩ ũndũ atĩ warĩ fice hau atĩ ĩ andũ mehithanĩire. Ithuĩ tweciragia atĩrĩrĩ, tani ndonete mbara ya Rift Valley ũrĩa yarĩ nene, andũ makora magoka kũrĩa Limuru kĩrathimo. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra Kamau ũthikĩrĩrie, ndĩ mũjumbe wa Embakasi, hĩndĩ ĩrĩa hama ciatuĩkire igĩtuĩka kũrĩa Limuru, niĩ nĩ niĩ ndagĩrire andũ acio 270 ngĩmatwara kũrĩa Embakasi. Andũ arĩa ũiguire mamomoragĩrwo makiuga Waititu nĩ watũrehire Embakasi rĩ, rĩu nĩ acio. Rĩu koguo niĩ ndaiguaga no kũgĩe mbara ĩngĩ, kũgĩe rugarĩ ta ũrĩa ndonete. Niĩ ngakorwo ndĩ na mũito ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩhe thirĩ. Ona andũ a kanitha ingĩ rĩ, ũguo noguo warĩ woni wao. No rĩu rĩ, andũ othe nĩ moĩ nĩ twahenirio, na nĩ moĩ mũndũ ũyũ twathurire nĩ wa maheni na matingĩmwĩtĩkia. They have lost confidence. Kaĩ mũtamu wĩna Uhuru nĩ No, amwĩraga? Reke ngwĩre mahĩtia marĩa marĩ ho mwena wa Uhuru, tondũ niĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo rĩ, nĩ atĩ nake atwĩra atũthure mũndũ ũngĩ na ti mũndũ witũ, nake ũyũ tweragwo tũthure nake tũtimwĩtĩkĩtie ithuĩ, tũkĩmũĩ niĩ twakĩrĩ nake gũkũ Nairobi. Rĩu koguo rĩ, ko ithuĩ twamwĩraga atĩrĩ, ikara gatagatĩ ta mũnene witũ. Ĩ rĩu niĩ ndĩrĩ ũmwe twamwĩraga ikara wĩ gatagatĩ, nĩgetha ũyũ angĩthurwo rĩ no wega, ũyũ angĩthurwo no wega, nĩgetha we ũrĩa mũnene witũ rĩ, kwarĩkia gũthuranwo rĩ, ũgatũtongoria kinya thirikari ĩyo ĩgoka, nĩgetha rĩrĩ ũtũtete ũkorwo wĩna kanua ga gũtũnyitithania na gwĩka atĩa. No rĩu rĩ, haha athiĩ mwena ũmwe rĩ, hau nĩho andũ moranĩirwo na mũnene witũ Uhuru. No ko aikarire gatagatĩ ũrĩa Kibaki aikarĩte gatagatĩ gũgĩthurano mwena ũyũ na mwena ũyũ, ithuĩ twamwĩraga nawe ikara gatagatĩ, ũkorwo we ndũrĩ mwena wa Raila na ndũrĩ mwena wa Ruto, we wĩ gatagatĩ, nĩgetha ũrĩa ũgũthurwo rĩ akorwo nowe no ũhote kwaria na no ũhote gũtũtongoria. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ twagĩrĩire gwĩtĩkĩra wa mbere he handũ twagayũkanĩire nĩ ũndũ wa gĩthurano na tũcokanwo na andũ a kanitha. Reke ngwĩre, andũ a Mount Kenya, tondũ nĩ etĩkia Ngai mũno, ũndũ wĩna andũ a kanitha matongoretie arĩa tũhete gĩtĩo mũno ta acio rĩu ndĩrakwĩra na angĩ aingĩ rĩ, andũ nĩ monaga ũndũ ũcio nĩ mũrathime. Na athuri aitũ, nĩ tũrĩ athuri aingĩ mũno a gĩtĩo a Mount Kenya region ya kĩama kĩama, athuri a gĩthemba gĩothe, a mbũri, athuri acio rĩ othe thaa ici kũrario ruga ĩmwe atĩ kĩrĩma nĩ kĩnyita Kĩnyitane. Nao makorwo me front o nao magoka kũrathima magoka kũrathima andũ atongoria aitũ, nĩgetha kwanjĩrĩria hau rĩ, atongoria makorwo me kĩ Me kĩndũ kĩmwe. Na nĩkĩo kinya ngwĩrire atĩrĩ, Uhuru nake oke na mũthĩgi kĩ ũthiĩ na mbere kũrathimwo na kũhoerwo, nĩgetha twĩ kĩndũ kĩmwe ta kĩrĩma rĩ, tũkorwo nĩ twacoka ũtongoria-inĩ ũmwe. Noguo andũ aitũ ndarĩ na ũngĩthiĩ na gũkũ street gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ marauga rĩu inyuĩ rĩ, tũgũkĩnyitana atĩa, tũgũkĩnyitana atĩa twarie ruga ĩmwe? Andũ magĩrĩire kũriganĩrwo atĩ kũrĩ andũ mararia maraina kwaya ĩrĩa ya Ruto, mamenye atĩ andũ mena gũkũ ũguo mararia ngoro ciao ũrĩa Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya region kũnyitana andũ agema makorwo me kĩ me thauti ĩmwe, tondũ twĩ thauti ĩmwe kwaria marĩ kinya andũ aitũ arĩa me Ramu, andũ aingĩ me bũrũri wothe maigua atĩ tũraria ruga ĩmwe rĩ. Me harĩa andũ mamenya thauti ĩyo nĩ yagĩa na hinya. Thengio, thengio mheshimiwa, reke tũkinye hau na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka na maũndũ macio twaria. Asante sana, nĩ twaria ndagĩka nyingĩ mũno Na nĩ nginya ngatho, cia Njoroge wa nĩ Gĩthĩnji. Thengio. Thengio mũno. Aya, thengio, ũcio nĩ mheshimiwa Ferdinand Waititũ. Reke tũkinye hau nĩgetha wa Gĩthĩnji nake oke atwarithie na mbere ti ta gũkũ kumagwo. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩruga irio mĩthemba ngũrani. The newest chef in town. Tũgacindana tũihũirwo nĩ gĩkeno na mathekania. Mi ni mbaya wewe, si hapa tu. Tũgacama tũkamenya nĩ ciaũ ciagĩrĩra mũno. Mũndũ no acame maita ta merĩ matatũ ũguo mana. Ringana ũrĩa acama, nĩwoneka ti gũcama. Na makĩria ma mothe tũgakenerera. Ririkane ngima nĩ ngarange. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa tabarĩra ya irio to gĩtheri o kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ mũndũ ũroiga atĩ gwĩka gĩko thiĩ njera, ũcio nĩ ta mũndũ ũrahoya thiĩ gwa caitani. Tabarĩra ĩno ĩhunguraga njera mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Njohetwo nĩ ũndũ wa ihĩtia itekĩte. Hasira ni hasara. Hata hiyo miaka nimekaa hapa, maisha yangu yote imeharibika. Mtu asimdanganye ati jela ni ya wanaume. Ukateleza uingie gerezani, utakuwa ukililia ndani na ni mbaya. Itanya rĩrĩ kwaranĩria na andũ arĩa mohetwo magĩtarĩria ngero iria ciamerekeirie njera. Crime wachane nao, msikae na ile msemo wasema jela iliundiwa wanaume, haikuundiwa wanaume. No niĩ ndieriragĩria atĩ gũkorwo ndĩ kũruta gũkũ. Pale raia freedom ya mtu ndio nzuri.